Haya. Oh yes. Tumea ndogo kama muguta. Na tumekuja, tumesia, twakinya muguda. Kuria tugukaga. Sina itongoro macie thutha witu Ngai mwathani mwega mutu. Sina itongoro. Baruni. Hii ni vitunguu iko nyuma. No githe mundu uyu ri. Ero githe ti investment njega muno. Kagwire, nduga tutimuonatie kindu. Aba twirore itunguru haya gwa utire mbembe no kwina mbembe. Mbembe iria kuria. Ane we utarenda kurima to ni ironeka no ikure. No ikure. Riko ne gwitu gicagire. Ha gatagate ingetemerera kindu. Gicagire tore kamutugo kau. Ati mbembe ikuranie. Gaguthecereria mbembe ra mboco gatagate. Mbembe ikurania hana itunguru. Agwira. Oh God. So hi everyone. Tuakore tukumwiragira kwa vitunguu na nitwakinya na to itunguru ici ni itunguru yes hena greenhouse haria tukumuonia ha hena what we call purpose mababai hena thukuma hau na maraigua kigamba generator ri ti thamaki na thamaki. Oh my God. Hena samaki ole bururi muthaka muno makiria no niguo ngika na mugunda waku ngigura guku Katutu Gardens. Unaona tĩri no gwe kuria tĩri no gwe kuria yes Bethi wa maitharo iga hai hiyo kitunguu iko smart. Imagine Bethi, hebu angalia uone vile hiyo kitunguu inakaa vizuri. Like handito professionally. Ta imagine ugure plot haria Katutu Gardens. Uke haha uheo mbegu ici cia gitunguru uhande. Si wewe utakuwa mbele sana. Na mbegu itimanagwo. Imanagwo. Ni ukoheo. Utapewa. Ni uhande itunguru ta ici. So goko ni kumwe gwa kuria tugukurehaga. Yes. Ici ni itunguru na mugunda umwe. Turenda tukuonia mukiro uyu ngibone uria gukihana. Tukuonia thamaki na ndiramenya umuthi no gukua thamaki. Of course. Thamaki, spinach, thukuma kwina melon. Mwana ucio. Mone. Ha hena greenhouse. Ndio ile. Daka muno makiria. Marona how the hena spinach ihandetwo. Kede monie mapapai. Waone mapapai ndio ile. Marona mapapai haria. Kuhanaga green gathaka muno makiria. Imagine. So ne bururi muthaka uyu. George Maina no wona uhoro kwagira guku. Ria tunyite wa eno wega. Yes. Tumonie kahora. Ndi tukiaragia tugiteretangaga. Yes. Mathi makionaga twakinya twathie gwa thukuma. Yes, tuko kwa sukuma. Karabori ucio guthakara. Ikuwagira. Mavavai. Ngai. Ni mtu makago kumurora kakaigua tate kwenda kuinuka. Rora. Ndimwona maundu macio. Na nona wiring ya mai uri ekita guku. Imagine. Itathithima. Ginya kuria matangi iguru nimo mau. Water harvesting. Yes. Ona. Riu kindu ta kiu uguo. Rora mugunda thukuma kwagira. Icio. Kathuma tware na guku riu. Haya tuthie makone. Mathi mone. Toroiga. Twakinya kwa fish. Tufuate. Wafuate tutuonyeshe. No thamaki haha. Yes. Hii fish. Ici thamaki. And the fish pond. This is fish pond. No ngecira kore no kuona ciroimeria tuongo. Icio mad fish. Kuona ciroimeria tuongo haria. Ona iguku haya ici guku. Hizi hapa. Ndirona nyamu iroro iga. Muone tu vitu tunahogoeka. Tunahogoeka tu fish. Hebu angalia pale maji na mwagika uone. Rora haria. Hau hena mai maraite kare. Ndio hiyo sasa. Iyo. So niguo turamwira atiriri ungigura buroti thiini wa project ya Katutu Gardens you have a chance gwika maundu maya mothe orona twakurehe kwa our neighbor uyu ni investor tukumwiraga arutite wira uyu wothe wa kuiga thamaki wa kurima ni muona twamuonia gitunguru twamuonia nyeni riu twihahe thamaki turenda guikuruka haria kienda tumuonie nyanya tumuonie melon haria hena gojet hena firifiri nigetha wone ati ungigura buroti haha neighbor gwitu project ya Matuu Katutu Gardens you have a chance to do all this tondu tiri uyu arimite naguo ri toguo tiri ri ukiri kuria thiini wa project ya Matuu Katutu Gardens. Oh yes tuthie makionaga ici thamaki haha ni moke mone uria cionoreirio mai
Ndio hiyo fish. Ndio kuona. Ndio hiyo inatolewa maji. Inachenjiwa maji. Na sio goyo, ni thamaki. This is mud fish. Ni marona ria racenjerio mai. Nigetha kire no ri thaka i. Ai. Tuthie. Andu a Ngai ni marona kiria guthakara. Wanaona. Tuikuruke kwa melon. Tuteremke na huku kwa meloni. Tuteremke kwa melon. Huyu mtu wetu aliyedugwa. Ndio huyo. Na Njuki. Aluta macicio mone. Tumweria mungiona our GM. Mwana ule hana. Riu ni kionguraga. Nyakora ndu hinya wa Ngai. Yes. Ni kionguraga. Eni. Mimi nataka melon. Hata mimi nataka melon. Kabisa. Kwanza tukule. Kwanza usio kwanza ya kukula alafu tununue ingine. Si basi uchukue. Haya, tusigana. Ndio na melon. Mimi nataka melon pia. Mimi hata nataka mbili. Ukuja na nesigana. Niende yada igire. Igire. Okay. Na haya matinilio ya kuria. Niko maigana ya mwaka tuongere. Ndagĩtua ithathatũ. Tũkire kwa meloni. Haya. Andũ Ngai. Nĩmũrona bũrũri gũthakara. Yes. Those are the melons. Na ituangĩtwo we kuma rĩa twĩrĩga. Ituangĩtwo melon icio by the way. Icio melon. Tumwirire tĩri ũyũ wĩ gũkũ ũrĩa wĩ Matuu Katutu Gardens. Yes. No mũrĩme melon. Na twamũrehe kwa our neighbor, our investor. Yes. Nĩmũrakĩona nĩ piripiri. Pilipili. Harĩa gongo hena igwa. Na nĩ nduange by the way. Miwa kwĩna miwa. Gũtuĩka kũndũ biribiri irathira. Kũndũ melon irathira. Yes. Turenda ithathatũ sita. Hata kama uko na kisu kwanza mimi nikule moja. Haya, chuna sita. Na utatuambia mtu anajuanga aje ikiwa imeiva. Haya, tukiruke harĩa kĩanda. Tuthie kwa nyeni. Gũkũ nĩ kwa hoho. Haya, orekirie kawaya. Esa hoho. Woi kahora tutigagĩke atĩ gũkũ. Utaziaka tu pale juu lakini utatukatia moja. Haya, gũkũ nako nĩ kwa ici nĩ kĩrĩa? Hizi managus. Mukĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ndũ iria. Ici nĩ terere ciĩ haha. Marĩa nĩ managu me kũrĩa thĩinĩ. Ici nĩ terere? Nyamũ ĩno ndĩrona. Nĩ hoho. Ici nĩ hoho by the way. Marĩa nĩ managu me kũrĩa. I am telling you. Nĩ mũrona bũrũri gũthakara by the way. Kĩndũ kĩangenia nĩ melon. Melon icio kũrĩa na cireketie thĩ. God, gocia nĩ marona. They can see. Yes. Nĩ mũrona maũndũ marĩa tũramwĩrĩra atĩ ũngĩũka ũgũre buroti yaku thĩinĩ wa Katutu Gardens thĩinĩ wa Matuu. O nĩguo wĩra ũrĩa ũngĩruta. Ũrenda kũrĩma tĩri ũyũ noguo wĩ harĩa thĩinĩ wa project ĩno ya Matuu Katutu Gardens. Nona ũrĩa gũkũ investor ũyũ neighbor witũ arĩmĩte. Nĩ twamuonia nyeni harĩa rũgongo. Nĩ twamuonia haha hena hoho. Nĩ muona ni kwĩna managu. Ici nĩ melon ciĩreketie haha thĩ. Na nĩcio tũrenda kwĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ melon. Yes. Na nĩ kwenda kuwa mud fish. Nĩ akuwa mud fish. Dog fish. Si dog fish. Nĩ mud fish icio. Nĩ dog fish. There. Na gũkoragwo na dog fish. I don't know. Kuna samaki ya mbwa ile. Aramĩta mud fish. Dog fish. Dog fish. Ndagakĩmĩte ũguo nĩ aramĩta ũru. Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ dog fish. Nĩ marĩkia kuona maũndũ marĩa tũramerĩra. Yes. That's what we are talking about. So ile iroimĩrio rĩ ti kĩrĩa ti mababa ti ciĩtagwo ndũ ti marenge. Nĩ melon. Nĩ melon. Yes. Na ti thũnjũ. Kwanyu nĩ kũrĩa thũnjũ? Mathũnjũ. Marĩa magũkima irio. Aca, gĩthũnjũ ta kĩrĩ nĩ mahũthĩkaga gũkima irio. Mathũnjũ. Kahũrũra. Hihi gĩthũnjũ kĩu gĩko kĩhana. I know there are some people who use them.
Kai. Yes. Okay. Ukimoka hara ngiri. Rĩu atirĩrĩ. Twambe tũgĩtũkarie melon. Aya, nĩ twakĩmonia. Nĩ marĩkia kuona ũrĩa tũkũmeraga. Yes. So guys, nĩ mona gũkũ nĩ gũtuange. Ihoho nĩ ngethe gũkũ. Ici nĩ igethetwo. Nĩ ndũ iria ingĩ kũrĩa barothi thĩinĩ. Iria ici kũrĩa thĩinĩ rĩ. Nĩ nyanya. Iria ngane nyanya. Hizo ni nyanya mnaona huko ndani. Iria nĩ nyanya. Iria njirigire kũrĩa thĩinĩ. Na nĩ ngũrũ by the way, nĩ mũrona nginya nĩ ciĩruhĩte. Nyanya icio. Waya na cirigĩirwo ũndũ gatambi gatangĩingĩra. Yes. We, haya. Those are nyanyas. So tũgagĩciria atĩrĩrĩ, nĩ twamatwara tua njiganu. Ndĩigua he ũndũ rĩragũthwo. Papa, ngetha rĩmenyeke ni imekula. Kana nĩ ikũrũ. Haya, tũthiĩ. Twende. Meke gũkũ thĩinĩ. Gĩkĩ gũkũ thĩinĩ. What is this? Nĩ ngojeti nake. Haya, ngojeti ciarĩ kũ? Ciarĩ gũkũ. Oh yes. Kwĩna ngojets. Nĩ mũraciona. Here they are. Nĩ kũhota gũkĩra hau. Ngojeti nĩ wa icio. Ici nĩ gojet. Nĩ muona ũrĩa itambĩte. Nĩ mũrona ũrĩa itambĩte. These are gojets. Ici. Nĩ mũrona ũrĩa ikũrĩte gũkũ. Iria nĩ biribiri bado. Mwena ũcio. Nĩ kanũgũ. Kabiribiri kanũgũ. Nĩ kale kadogo. Katia gas. Yes. So kwani samaki zinakula watu? Zinatoroka. They are running away. Turudi kwa samaki. Turudi kwa samaki? Waende wakiona sasa huyo mwenye anasema ni dogfish, hiyo ni mud fish. Ni mud. That is not dogfish, it is mud fish. Imewekewa maji safi. Kwa nini zinachafuaga maji? I guess ni food yenye inawekewa ndani kwa maji. Yeah. Mimi nafikiria zinakulaga maji. Zinakunywa maji peke yake? Yeah. Hata labda hazipendi maji. No tũririe. Iriaga kĩ? Ici gũtega nĩ rũgano. Nani si hamwe no gũtega nĩ wĩra. No ndũngĩhota kũnyita. Haki zinashikwa na style. Lazima ifungwe macho. Ndio ikose maji. Zinashikwa na style. Guy. No ihingirwo maitho. Madaraciona na cia hau. Ndigwo ndiranyitĩka. Uciki na iko hapo. Imetoroka tena.
Usiachilie, usiogope. Roho yako nikiweka unainua juu. No. Kuna mwingine anataka samaki. Kaisi itaingia huko ndani. Sasa moja muuzaji. 200. Ndakwira ici thamaki irakenyitwo na style ona ire nyingi ugu ire nyingi handu hamwe itingĩnyitĩka. Aishikiki ona ile nayo iko kwa mchanga. Mbona sasa wanaona kile wanaweza fanya. Haya, tuende. Wanaacha hivyo juu hivyo. Watabadilisha tu. Weka maji, sio hii inaweka maji. Ciena kuu. Kitunguu ndio hiyo. Hapa kuna sukuma zimegroishwa. Nyanya ndinacio. Thũkũma ticio icio mũgũnda. Na spinach, pawpaws. Aiwe, bwana na kama na watu ambao mimi na bwana turume. Thithĩnjagĩrwo harĩa. Here we are. Wana popo. Wana popo. Yes. Hapa ni dakika moja wanafanya hivi.